thank you muno mwirori wa Kameme ni tondu wa gwitwara na ithuĩ na nĩ tũgikenete muno nĩ tondu wa gũkiona ndũmĩrĩri nyingĩ cianyu mũgĩtwĩra twĩ hamwe ta rĩu gĩthua-ko-inĩ wa Kamacharia nĩ ndĩrona Facebook Jeff Muna Simon Wagarũra Kamunyaka David Mũrũnyũ Hannah Joyce andũ aingĩ muno na he mũtumia wa njũria kĩũria tũgũcokia thutha aronjũria atĩ kana nĩ kũrĩ Wakeba na Tarani Tanjĩra ngũragia atĩrĩrĩ na njokerio please nĩ kũrĩ mũndũ ũrũme ũtombanaga thĩ ĩno rĩu nĩ tũrĩcoka hau na nĩ njũĩ nĩ kĩrĩ kĩneneha tũgĩthiaga na mbere inyuothe mũratwa na andũ a kũrĩa Gilgil kũrĩa tũratindire ira na timu ya Kameme FM tukĩhurũkia baba wa Wanjikũ wa Ngure nĩ ndĩrakĩona mũkĩnjĩra atĩ nĩ mũrakenire na twĩ hamwe thengiũ mũno andũ itũra rĩa Gĩtare nĩ ndĩramũtambũra mũno no tũgĩthiĩ na mbere twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũrũgu wa Kĩmari thĩinĩ wa studio na twĩna Pastor Paul Kuria tũthiĩte na mbere na kũrora maũndũ megiĩ arũme nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ mũndũrũme nĩ mũndũ wahetwo wĩra nĩ Ngai wa gũkĩrutana nĩ tũĩ atĩ mũndũrũme nĩ harĩ maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka tũkakĩrora nĩ marĩkũ macio na kana hihi nĩ akĩmahingĩtie na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno gũkĩragwo atĩ arũme nĩ arũmani nĩ tũgũkorwo tũkĩrora atĩ kana nĩ marũmanaga kana maũndũ maingĩ mũno tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩroraga pastor no akĩigua andũ maroria kana kwĩ mũndũrũme ũtakiũmbanaga na nĩ njiguire atĩ ndinamenya mũndũ ũcio atũcoka na kwĩ tũgũthiĩ na nĩ tũrĩ rĩu na kuo atũcoka no kuo tũgũkiuma nakuo no harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra maandĩko ma Ngai moigĩte ũndũ wothe ũkĩraga njano ndumĩte harĩ Ngai nona Ngai ombĩte mũndũrũme arĩ kĩũmbani by nature mũndũrũme nĩ kĩũmbani nĩ kanona na maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga rĩ na tũkona customers rĩ tũmonaga nĩ tondũ wa kũmbana in one way or another waiga mwĩkaga arũme TV ĩno ya Kameme rĩ tondũ nĩwenda kwĩyeheria ho rĩ TV ĩno ya Kameme rĩ ĩrerorerwo nĩ arĩa mamĩũmbĩte kana yũmbĩte hera-inĩ yongerete ya nĩ ndokirwo nĩ TV ya Kameme nĩkĩo ndĩreka atĩa ndĩramĩrorera kanitha gwakuria rĩ gũkagwo nĩ arĩa othe ombĩte arĩa othe acirika othe akũrĩa Joy Center mokaga because there is one thing or another ndĩmagucagĩrĩria naguo kũmbana nĩ kũgucanĩrĩria no rĩu naniĩ ta mũndũrũme rĩ na ta pastor rĩ ngakorwo ndĩna njano nona niĩ na mũthoni rĩ tũtingĩkĩra ha he mĩhaka tũtangĩkĩra nĩguo nĩ ngũmbire na nĩ ũnyũmbire no haha rĩ mũthoni haha tũtigwĩka atĩa tũtigũkĩra nĩ ũndũ rĩrĩ tũtũraga nĩ tondũ wa principles nĩ watwĩria atĩ mũndũ ti kũhikia atangĩikia atumia aingĩ ndũ ti kũhota ũtangĩhota mũndũ ũmwe aheirwo ũgĩ nĩ Ngai agĩire ake 700 na agĩcoka akĩiga angĩ na nja 300 ndĩkwenda wainũka ũikare thĩ ũrore atumia 1000 ona ũngĩoya ũmwe o mũthenya ũgĩikara nao mĩaka igana ũtarĩ ũracokerera ũrĩa wa mbere wona is highest degree of madness nona nĩ ũndũ wa kwaga njano koguo rĩ no njĩre mũtumia ũcio tũrĩ ombani problem rĩ nĩ njano ciagaga mũkinyaga nginya ha nĩ njano ciagaga ya nĩ njano ciagaga niĩ he harĩa tũtangĩkinyania nawe tondũ wa principles ciakwa nona he harĩa ningĩ tarũ ithuĩ twoka TV-inĩ na twatuĩka celebs na tweka atĩa every Tom Dick and Harry nĩ arenda gũkũmenya wenda mwaranangie ndĩkanona no rĩrĩ principles ciakwa rĩ na njano iria ndĩkĩrĩire rĩ cigatũma nduĩke mũndũrũme na andũ makoiga na kaĩ ũrĩa ma nĩ mũndũrũme wa biũ atĩ kũhana na no acokaga he nyina wa werũ you get what I mean no ũhoro wa kũmbana by nature ithuĩ twĩ ciũmbani uguo nĩ kuga we are builders kiugo kĩrĩa ũmbani nĩ njũĩ mũthuri ũmbani ũyũ rĩ andũ aingĩ marawoya negatively no nĩ ndawoya positively nona gwĩciria gũkĩũragia kĩũmbani gĩkĩ gĩa gũkorwo kĩũmbani negatively rĩ ũcio wĩtagwo waganu ti ũmbani nĩ waganu inicota roria kana kwĩ mũrũme ũtarĩ mwaganu nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ arũme matarĩ aganu tota pastor hapo ti mwaganu tekũnjugĩra njuge mũthuri ti Kuria nĩ aria wega tondũ gũtirĩ mũndũ ũtombanaga
Angikorwo he handu urugamaga mbere ya nigetha maguthikiririe wi mundu murume kana wi mundu wanja no muhaka ukorwo uri kiumbani mundu athikagirio to ni kiumbani indo ciaku hotaga kwendia tondu ni urahota kuha andu moke magure indo iriku no riri umbani uri urerwo haha ri ni ndiraũnyita no gikuyu kiugaga atiriri kiumbani kiumbanaga ni undu wa muthuri kurungara ni tondu he hindi atumia mahetukire handu magikora mundu wamite kirundo kia mai kinene muno mutumia umwe akiuga atiriri ni no nyende kumenya uyu umite maya no ingienda tondu agicaria ciake ona ciakwa ne kota gwika atia ni ekuhota gwetha tondu emurire wake ri ni tondu nikio arahota kurekia kirundo kinene no riri gikuyu-ini ri umbani ti waganu aca tondu kuri andu metagwo waigoko mathie rwimbo ri hindi ya mugoyo kana gicukia ri na ni rwimbo ruru inagwo utuku na mainaga mari njaga no ni arume makoro ni ti arume tondu ni anake ngerewani anake aria marikitie kurua na marikitie guthiga riu koguo ni anake mangitumwo mathie ita acio nio mathiaga rwimbo na rwathiaga utuku na rwimbo ru ni rwakoragwo na murangiri wa kurora mundu kana kuri mundu utagoetie tondu mugoyo thiini wa mugoyo no muhaka woneke ni wikite atia ni ugoetie kwaga uguo ri uri murangiri wa gicukia kana wa mugoyo uyu ri tondu ni hakoragwo na mwaki athiaga akoya kimundi kia mwaki agoka gucira na gukungimba nuona riu ni ihera riria watungagio na wageria kurua njamba ici ingi ni ikuonana nawe koguo marikia kuina rwimbo ruru ri rwa gicukia kana mugoyo ri he mwanake ukurombiriruo ni iritu tondu ni marona ari mwega tondu wa umbire wake uria ombitwo he mundu ugucagiriria andu ni undu uria ombitwo magakimurumirira maguthii oro mucii kuu nikuo mekura na mwanake uriku no mwanake ona ndaguthii ari wika tondu mwanake ekaga uguo angiathire ombwo ni iritu ombe airitu aingi ri ni athiaga akagaya amwe tondu kuri mundu utaonaga andu akumuinia tondu giko kiuga atiriri gutiri nduti ya rika ni tondu utoe kuhoria ni we kubira nikio uria area ndutiri iraga mundu wa kuina nake ri ni kugairwo gacererwo imwe oya uine no riku riu mathiaga makarara kwa muiritu wona marara kwa muiritu kuu gutiakoragwo na waganu tondu akorwo kuri kindu mugikuyu etigirite ni guthii gukiria muhu tondu meranaga atiriri na ni rwimbo mainaga rimira rugongo kiandani kia mwene mburi thaka na guku guothe no mburi cia baba citigwo ciriki cire intact tigahutio ni mundu uguo niguo andu itu mathomithitio guthinga niguo na hindi iyo mari kuria no igwa mathie kiriri kiria ikomagwo na iritu tondu thiini wa nyumba kigongona kiria kibata muno gia kuigwa uthingu ni kiriri kiriri kiria ikomagwo ni muiritu utathingukite tondu mukomathi na gicokio matigikoma kiriri tondu acio ni mathingukite riu aya mathie mwanake athie na airitu kuria kiririri kindu kiria makoragwo metikiritio no nguiko na nguiko ni igongona ria gutuma mwiri waku winyitie na ni hagutuma we ona watuika muthuri ugatuika muthingu niguo ati ndurithia na mutumia waku nginya hindi ria mahinda maria matagirire maria ma Ngai ni kuhota kunyita no hindi ria igongona riria athirire ri nikio urego ukirwo atiriri hatiri gitumi gia gutuma weke atia ona ni tukuri andu manyuaga ndawa atimia nigetha ihinda riu ria mweri riki atia riehere kana arenge magakinyua ndawa cia gutuma nginya kahinda kau kaniare kia biu niguo nigetha methi na mbere na gugikena mutumia akihana Samantha niguo gwa kameme hello kora twakeha ni kwega muno my brother ina ni ndete ngara jai yes ukona mutia mwana wa mwana ndo jamani na kotaki ina thimu yaku ni irora mama na itu hello riu nä ru ndirakuigua magaithikite muno kinya pasta mugeithie muno na ugerere muthuri au kikurumu na twendere cia kuzahuye na kiria kiria kwa kori taturie
kuri hindi ũndũire wa ũgĩkũyũ tũrabundithio nĩ mũthuri ũcio nĩ wacoka thĩinĩ wa ũgĩkũyũ-inĩ ndĩkwendaga tũcokerie tondũ harĩa tũrorete rĩu kwa njĩra hĩndĩ kũrathiĩ gũthũkĩte makĩria na nĩagerie gũtũtarĩria ũrĩa ũndũ ũcio no ũgĩcokererie hĩndĩ ta mahinda macio marĩ mana hau kabere nĩguo tukikirikario agora kia tula maregalia tego na pato ni wa mashabiki kariukiwa Julia Wanjiri ndakiwa taboje sana. Asante sana magaithie muno thengio ni tondu wa kwenda Kameme gwa Kameme TV. Hello iyo ndikuigwa ndaigwa ni ingirire na ni ngukimerire makihure thengio muno ni uratutariria wega ati ugatwira athuri ni marutagwo tene kwinyitia na nĩ njũĩ no tũgũcoka harĩa ũgũtwĩraga ũhoro wa kana ga kahĩ na ũrĩa gakinyũkithagio tondũ mũthĩ tũkwenda kwaria ũhoro wa kanya ka mũndũrũme nĩgetha ũrĩcoka ũtwĩre ũhoro wa tũkwaragia ũhoro wa ũthingira na mũthuri ũcio oria ũhoro wa kũmbana mũtumia ũcio oria ũhoro wa kũmbana ngwĩciria kwendaga kũmenya ũhoro ũcio wa waganu na nĩ ugire atĩrĩrĩ haha atĩ kana nĩ mbakĩ gatũmagwo ga kahĩ gakerwo thiĩ ũtwarĩre mamu wanyu kahota kũmũtwara thiũgĩre mbakĩ kwĩ mamu wanyu ona no kinyaga kuneana no kinyage kuneo gathie kagire gacokia akamenya gaka niko giriu no gaciarĩrĩrwo ihinda rĩrĩ othe tondu muthuri ndegũgikorwo agĩikarĩte ũguo rĩ gwĩciria tene nĩkĩo hakĩrĩ na ũhoro ũcio wa gũgĩkorwo hi muthuri nĩ aragĩcaria kana hi muthuri acaririo mutumia ũngĩ na rĩu thikũ ici kũringana na setting ya community nĩ atĩ muthuri reke gwĩciria muthuri ũgũikara na mutumia ũmwe ũcio nĩkĩo maũndũ macio magĩthiĩte nĩkĩo tũrakiuga atĩ nĩkĩo ũrakĩkora atĩ mũndũ nĩ akĩnyuire tũtawa nĩgetha mahinda make magĩthire makĩmwe no nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrora responsibility cia muthuri nĩjue tũgũcoka hau na tũkwambĩria hae Pastor Paul Kuria ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ harĩa ndĩrona twandĩkĩirwo kanya ka mũndũrũme ndona woya Bible ndara Bible woya Bible tondũ ndĩrenda ũtarĩirie maũndũ macio mothe responsibility muthuri nĩ majukumu marĩkũ na ona maũndũ marĩa mũrugu aratwĩra rĩ no marĩ o thĩinĩ to ũthingira no responsibility one hĩndĩ ĩrĩa athuri marĩ na mĩgũnda rĩ ndĩhana ta rĩu rĩrĩa athuri marĩ na mĩgũnda rĩ nĩ kwarĩ irio ciahandagwo nĩ athuri number 1 irigũ rĩahandagwo nĩ mũthuri kĩgwa kĩahandagwo nĩ mũthuri gĩkwa kĩahandagwo nĩ mũthuri mũthuri nĩwe wambũraga gĩtira nĩgetha mũtumia one gwa kũhanda ndikanona maũndũ macio ũrĩa marathiĩ ũmũthĩ rĩ maũndũ macio gũtirĩ koguo macenjirio magĩũka ha mũthuri he kaũndũ karario mũno atĩ life is cost sharing which is okay to me no rĩrĩ nĩ gatie gũtunya mũthuri ũthuri wake muthoni tia gũtinda ũkĩenda kũgũra nyama ũke nayo niĩ rĩu ũmenyagwo nginya nĩ andũ a bushĩrĩ makuona makoiga yũyũ ũrĩa ũgũraga nuthu na muthuri waku nyũmba no ũramwĩka ũguo tondũ nĩwe wĩna mbia nĩ muthuri waku ũratunya ũthuri wake njĩka kaũndũ kamwe very simple kinya mũciĩ yes ndarĩ na mbia na wĩ mũtumia na wĩ nacio mwĩre ithe wa Njoroge ithe wa Kĩmari tũgĩrĩre kanyama ndikanona muthuri atunyĩtwo ũthuri wake nginya nĩ mutumia aratunywo nĩ andũ othe ahĩtĩtwo mĩena yothe gũtunywo ũthuri wake nginya rĩu okona muthuri ana maigoya wĩra wake nĩ atonya nyũmba atirĩ na remote ndarĩ menya irugirwo ku ndarĩ menya irĩhĩire ku ndarĩ menya ciumire ku tondũ ũrĩa menake rĩ financially nĩ able ona na mutumia ũyũ ndarenda gũte mũthuri wake tondũ nĩ arenda gwĩtanagio na mũndũ no we nĩ aramenya nĩ gĩthukĩ enda mũigio hau no ciana endaga kuma harĩ we koguo mũthuri rĩ atuĩtwo serving bull ya kũheana mbegũ tu thĩinĩ wa mũciĩ agatunywo ũthuri wake nĩ in-laws tondũ rĩrĩa in-laws mamenya mwarĩ wao nĩwe wĩna mbia rĩ kũu mokaga tarĩ kĩoro ona tita kwĩ mũndũ no kaigua nginya nyina akĩaria njihũ ĩna gũcehana na nĩ ũracehwo wĩ mũthuri nĩ athĩrwo mũciĩ nona mũthuri nake ageka maũndũ macio koguo rũrĩrĩ rwitũ rĩ nĩ rweherete nĩ tondũ wa ũtonga gũcokerera atumia no atumia tũkĩmacokereria ũtonga rĩ na makĩmatha ũtonga rĩ warĩ nĩgetha ũrehe manufaa thĩinĩ wa family
tuteithanie thiini wa family tondu ngikuikia ri no anyendete na to ndavutirwo wira ri na tikothi ndari nayo ri yes nona tikothi ndari nayo athuri aria tene mandikagwo bengi mandikagwo maria form 4 nona na agathia abatete na kaneneha gugiukana kiangi mena nginya knowledge ya computer na IT riu aria magathi matindikitwo matiratindikwo ni tondu wa bengi kumamena maratindikwo ni tondu kauge karia mena muri hena ungi wi rungu rwake wina ugi maita matatu kugo muthuri uria wa tene ri ni ari na ugi wa kumatha na gucaria na gwetha ngundu nake mutumia oyagwo mucii tari mutumia wa mucii no akurehe maciaro no aguthi gwika thia no aguthia ucuru no aguthia mwere no agwika maundu mamangi no muthuri ri niwe wina roru rurehe bia na umithio thiini wake wa mucii na niwe mugiteri na murangeri umuthi uyu nginya atumia mena bia ni maheirwo munduki ni thirikari no murume ndari na ni mutumia amekuaga kugu muthuri akoragwo threatened na ni arigagwo riu ingiari atia ngai imuthoni ni urona mwana kaiketie muiretu muthigari muthigari urege akainuka na bunduki mucii hau mugiko tanjiro gakugari ta mundurume ndukiaria ndwina kuga atiriri athuri he mwana kaya mundu wori atiriri kana ugikuyu no ucoke njira imwe ya gucokia ugikuyu uria mutonyi aratwira haha ri no twitikirire ta society tucokerie muthuri uthuri wake na mutumia agurira kihigira kimaithikiriri kana mubira wa kuhura kiharo ri giatunywo ni iria ingiri ti aguthie kuhura ciana ciene ukiureria muruguo hura muruguo ruhi no mwene ndakwenda kaigiri nguone na mubira ucio haha bona kiki ugethi kuri iria ingi kina undurume na kina backup ya nyina ona gukora cingitiro nau itirona ni ri mwenda inukire ndahite mai to tahana ngereni inya sinona ngereni cia rangi ni takuaga inya ngathiru kathima getagwo gatathutho ni gathiga gathiga kiitirwo mai no Wanjiru njitira mai ngeinuka na ngereni inya iemute ngiriraga gikorwo riri mami arekia ngo na hora mukwa aoiga ha mwira Wanjiru ni ajitira mai kija Wanjiru ni ehia Keni mami ajita Keni jitagwo Kennedy Paul Kuria no Keni ni athirire mami akua jitagwo Bauru Keni tanegereria mukwa ria Wanjiru ni ehia ni ngiri njoete mukwa njugite riu Wanjiru ni athira handu ha mami kuoya mukwa ri anyitire guoko ha akinyita guoko reke unurwo kehurwo na ciugo iria citahuragwo nacio ri na ici mundu murume ndahuragwo ni kiiritu kwaje ti muiritu ni kiiritu mundu murume ndahuragwo ni kiiritu mundu murume ndahuragwo ni kiiritu ona riu ndagikeno ndina miaka makiria ma 50 njikarite thi nyoni nyina wa wako eka kiundu uguo njiguaga mami mutwe mundu murume ndahuragwo ni kiiritu why tondu he mundu anjokeirie undurume wakwa uria ngeirwo ni muiritu acokeria aihe undurume wao ri meha na mara protect nginya ni nyina hello gwaka meme Gaka TV hello. Hello muthandi. Oyo haha. Ohara. Ni mwega muno my sister urahura wiko. Ne akikope. Na ikuru ni kwega. Na ikikope ni kwega muno. Ni ikikope hanya machoma. Ndetwe no ramigua atia igi arume na kanya kao. Ni njega muno na ni thaka muno. Na umethire pasta kuria muno. Ageithikite muno. Na muthuri cio ngina ni thaka muno na oguo turerwo korwo muthuri no wekanya gake ni hega muno. Asante sana. Na muthuri karire gite kiria gigi ake. Niguo. Na pasta kuria ne rahia no horo fiume na muthuri murata hau muno. Na mathina bena kuadhiria mishie. Asante sana. Thank you muno tugeithanire kikopi. Nagi muno nito. Asante sana. Welcome TV hello. Kwaro atia. Ni kwega muno my brother. Wiko na witagwo atia? Witagwo Ndeng'wanya brother hawe. Hello, ni ndakuigua wega muno. Ukije ndio tafakuria na muthuri ucio ngi. Wega muno. Jorie hinda ria tenere. Ni kore ta hinda tare ya thuri anake matirwo na manyina mao makiuma kugimaga. Timagati hekira gima ria kanitha-ini riracoka rekagirwo ni nyina.
Tukona karibu nginya wanake ũrathiĩ thirĩte ũguo nginya mwanake tokira mũciĩ akaremererwo nĩguo. Asante sana nĩ mo igucia kĩũria kĩu nĩ twanyita wega na ngucia no tukuerera tukwaragia uhoro wa uria wonurirwo ni mamu wanyu agiguteithia tu gutuika mundu responsible gutuika mundurume na turathie tuonetie arume fata wa gukorwo wi responsible nigetha ona mawira maku ma mundurume ri macoke haria magirire kwoguo undurume urekirwo ni mundu ario kana kanini niguo ndeigua pastor contribution yajagiriria ge kanini kario kana kanini na gakombo na undurume theina wako niguo reke njoke haria nigetha uthii na mbere haria ngugutineirie no nyende kuga atiriri gitanariganira kana ka mugikuyu gaciarwo ge kahii mutumia niwe watigagirira ni agia na kihii ndakagie na kihii kihana kairitu na njira iriku kana taruga kiongithio ri nyina ri niwe wakoragwa rwa mbere gukaruithia muruithio wa mbere wa kihii ni nyina tondu kieragwo hindi no kana karonga gatari karanene gatari karakura ri ge kanini muno ri kanyamu gaka ri gaitagiririo iria ni nyina gagacokio na thutha hanini agaitiriria ki iria riri rongwo ni iria riri karonga nigetha o kahora ri ni hari runo rwa Ngai rukoragwo na hari athi rugathi rwikiti atia rugathi ruregeretio nigetha ria muthia ri ruregere biu nigetha kihii giki giatuika kihii gia kurua ri gitigakorwo na mathina maingi hindi ya kurua kau ni kaundu tagera kuriganirwo tondu atimia ona ni maririkananagia makoragia atiriri waku no atinire runyauria tondu no muhaka mutumia eke oguo agitua kihii giki giake kihii kigima ni tondu kihii kianarikia kurua nwi mundu tene aruaga nigetha ahikanie tondu kihii kiaruaga gikigima mundu ndagimaraga ni kurua wamba kugimara mbere wacoka gekate wacoka ugicokio kirue kuo kihii kianenehaga na hindi ya gikuyukano kihii kiarua kina miaka 17 giki nini muno na tondu ni gwathiaga hindi imwe ukagia na kindu gitagwo muhingo wa irua wa imera kenda ri yo ni miaka 8 na nuthu ri kihii kiria kiahingirio kina miaka 16 na mieri ri no gikarua kina miaka 22 ucio ni mwanake wa kugurana ucio no ahikanie ucio ni akuhikania kihii giki hindi no kiri riko-ini ri umenye nuona ni kiambiririe kweherio ni nyina haria riko-ini na mutumia ni ekaga atiriri aruga irio ri o hindi no ciri hiu ri kihii giguka gigekirwo irio iri hiu nwi ni gikuhia gikora kuri inde aragitua mundu murume gigithie kurua uguo kirathi kieheretio kuri nyina ri kihii giki gigakorwo kihana ati gutiri handu makuhaniriirie urume wakio na mundu anja tondu tene tutirari na thigari anake nio marangiraga nikyo kwiragwo ati anake nio igiri ria mucii kana nimo magiri ma mucii rimwe anake akuraga oi ati we niwe ki niwe igiri koguo ndari hindi agakorwo agicoka na thutha hari thiini wa wanake wake umenye ona hindi no mari ihi kuri maundu mareka magutuma matuike ihi kihio ni giathia gikagerera miigwa-ini na gitingigeria kurira atoni githecagirwo ni miigwa gikiuma githaka-ini kihii giki no kio kikorwo kihokeirwo mburi ciathie kuria ruru itikaie kurio ni ndara githaka miruthi na kiria koguo kihii ni giakoragwo kionetie ati we wi mundu murume gitikageria gukuhiriria haria kihii gigacoka oho ri gikahurwo na mugiro wa ati kihii giticio na munduri nigetha kiherere nyungu iria ya nyina tondu umenye kihii kiarikia gucuna munduri ni oiguaga anakera makomagwo ni anakera angi nao tongioya nyandikagira ndumiriri niguo tondu riri ndie kana ni urona concept ya nyungu na munduri ndie kana ni urona ni mundu na mundu nyungu na munduri wa gwika atia wa gukima kihii gitikagerie guthie gucuna munduri uria tondu ni ta gwika atia ni ta kwiyonga areyonga ndie kana ni urona uguo koguo gutua mwanake kana gutua mundu murume mundu murume undu ucio ni wageragio muno
uthi uhana oro uguo nginya atumia mari ona itemi hau muno mutumia ena itemi nona haria ena itemi ria gutigirira atiriri mwana wake ni ehera haria nyungu-ini yes na riri umenye mutumia ndi arakima nyungu ri ni kihe ni gikumweterera akirikia gukima nyungu nigetha kiheo irio ni kireherio hara tondu nyungu ri no igwa ni gitengu na mutumia akimaga nyungu atia atengukite eni na nikio kiretwo gitengu kinyungu kiria koguo kihikira gitire ndugikare handu hariku tondu ni gikugekwo na kiagekerwo hau niho igua giki ni gatwikire ire gitagwo muromborombo ikindu ro uguo gitari kiria niguo koguo urume wa mundu murume no wathire weheretio niguo na makiria kumunya thingira thingira uria yes tariu hindi no turauga ati mwanake kihini kiratwarwo gikarue ni nyina ri ucio ni ugwati munene muno yes tondu ucio ni kuga mwana ucio ri ndari na ithe yes na ti ati ndari na ithe no ni kuga atiriri hihi mutumia ucio ndahikite no ri na ki ni aciarire niki ni hambugi atarire muriha nigetha gutuike ati mutumia riu ena mwana na mwana ndari na ithe wa kumutwara haria yes tugucoka kirira-ini ni kirira giekire atia kirira gitu ni kiogomirio niguo no urenda nugame ndenda kwamba guikeria hani tondu igwe uratutwara handu hega muno ngwenda twarie twamba guikeria niguo ndero ni murekeri wako hanini tu murugu ni njui ni wa understand na thank you muno tondu gutwana ithuĩ ona ndu kwenda tutinukithie hau na thina mbere na guikara na ithuĩ turacokeria thutha wa kahinda gatari cogo twambe tugire mbio cigana ona